Nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ 80 kuma Thika arĩa makoretwo magĩthomithio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ũrĩa mangĩhũra mbica na gũcithondeka ũndũ ingĩgucĩrĩria maitho. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 marauga nĩ mathomete maũndũ maingĩ mataroĩ na marĩa monete no mamateithĩrĩrie gwĩthondekera thinema iria mangĩendia. Twathoma gũkũ nĩ mega, maũndũ na kũnyita kamera, maũndũ na kwandĩka ta rũgano. Kũu nja nĩ tũĩ kwĩna yuthi ingĩ mũno mena ng'ano ciao no matiramenya ũrĩa mangĩhota gũciandĩka. Ikinya rĩrĩ rĩambĩrĩirie na gũthondeka thinema ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ taũni ya Thika, thinema ĩrĩa marĩ na mwĩhoko nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩka. Actors, yani ũgakorwo wĩna talent ĩyo ya ku-act no ndũrĩ na chance ya ku-expose your talent. No ta rĩu ta nyamũ ta project teno ya film nĩ ĩrateithĩrĩria amwe itũ tũmenye our talents. Thinema nyingĩ iria irarutwo bũrũri-inĩ irerĩkana ikoretwo irĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ, nyũmba cio memerekia ikĩhinyĩrĩrio kũnyita arĩa maratwara thinema na kũmonereria njĩra ya kĩrĩa mangĩenda na nĩguo iheo cia andũ aingĩ igatiga kũũrĩra thĩ. Kwauga local content ya TV iria tugaga local ikorwo 60 to 70%. Na local content ndĩngĩoneka angĩkorwo tũtirĩ na njamba cia mũthemba ũyũ, angĩkorwo gũtirĩ andũ matrainĩtwo ũhoro wa maũndũ maya. Mũndũ wothe angĩona kanya ta gaka ndakareke korere. Wona handũ ũngĩhota gũthoma ũgathiĩ ũkoya opportunity ona ũgathoma. Kwarahũra iheo cia arĩa matũire macikomeire, thukuru wa mwanya nĩ ũtanyĩtwo gwakwo Thika ũrĩa tiga gũthomera no ũrĩteithagĩrĩria ũthondeki-inĩ wa thinema ici na kũhũra mbica na thogora wa thĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.